kiumia kingi kiega ndirakunyita ugeni thiini wa tabarira ya kwigereka Ruraya na muthenya wa umuthi ndiragutwara imwe kwa imwe nginyagia bururi wa Njerumani kuria turacemania na Joy Wanjiru uria uhotete gucokaniririe atumia na agathondeka gikundi kia African Women in Europe. Atumia a biashara nio mari members. Na koguko mucii tukwaraniria na William Kinuthia uria niwe mwene Rapids Camp Sagana kuria gukoragwo gwitabanĩrio mathako ngũrani ma maĩ-inĩ. Nake Alex Chamwada nie kuingira thiini wa ikereka ritu ria gatatu nigetha tukorwo tukimuthomithia ciugo igĩrĩ kana ithatu cia Gĩkũyũ. Njĩtagwo Wanjiru wa Mora, reke tũigue rũgano rwĩgiĩ Joy Wanjiru. Joy Wanjiru athiire Njerumani kiugo wendo na ari bururi-ini ucio niatunganire na mihinga iria yacungiriirie we guiciria ciigie andu aria angitake mangikorwo makigiika oro uguo, na nirio ambiriirie gikundi gia gucokaniriria atumia a Kenya aria mari bururi-ini ucio nikio African Women in Europe, na kiria kiriga kugia na kigomano guku mucii wa Nairobi na nitwaraniirie nake. Hihi ni maundu mariku atunganire na ngũrani na maria amenyerete guku bururi-ini? Njĩtagwo Joy Wanjiru wa Macugu na njikaraga kuria Njerumani. No ndakoretwo ndathii kabere ngiona wetha ĩyo titi ya guku heho nĩyo yarĩ nyingĩ, no mũikarĩre wa kũu rĩ nĩ ũngĩ gĩthemba kĩngĩ. Andũ arĩa maragia kũu, irio iria marĩaga nĩ ingĩ, so adapt normally na ciana hĩndĩ ĩyo ngĩheo ciana na gũthiĩ na kũu mbere nginya cinenehe, ũreri-inĩ ũngĩ, koguo na ũreri wakwa ti ũreri ũrĩa wa mami. Hihi nĩkĩ gĩatũmire athiĩ Njerumani? Twahikanĩte na ithe wa ciana ciakwa, ndĩna 2 boys, and by that time I was very young, 24. We got married, twahikanĩirie gũkũ na tũgĩthiĩ Njerumani nĩ ũndũ wa wĩra. Contract igithira guku agithii wira Njerumani. Ambiriirie atia gucokaniriria atumia a Kenya aria mari Njerumani? Actually the whole idea kwambiria African Women in Europe kuria kurehe atumia kuma Europe, tondu that time kijuruma giakwa giatari kiega no githungu, so I prefer ire Europe, na Europe ni hindi yambagiria Euro 2002 niguo ndokire Njerumani January, Euro niguo yambagiriria, so very advantage kuri niĩ gĩtwaire African Women in Europe handũ African Women in Germany. Nĩtwaumire Germany tũgĩthiĩ UK mĩaka 3 tũgĩcoka Germany. Actually during that exit ya kuma Germany, UK na Germany nĩyo ndambirie African Women in Europe. Actually ya mbere yarĩ yakwa, yarĩ mwĩendi mũno, ndakũ solve for problems ciakwa, menye nĩkĩ andũ mekaga Germany, nĩkĩ ũngĩka, nĩkĩ ũngĩhota gwĩka mũikarĩre wĩhote nĩndo ndakoretwo ndakia diploma, koguo ndarĩ na hopes na so many dreams nyingĩ mũno. Rĩu ngĩambĩrĩria kuga Kenya ndore internet, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ yambagĩrĩria, ngĩambĩrĩria website, ngĩũragia join members, we get informed, empower ourselves. Those time ya empowerment. Tutambĩrĩria very simple, just getting to know each other. No mũndũ wahũraga thimũ kuma Njerumani atuĩka member na nĩ Mũnjerumani ndoyaga thimũ ngamũhũrĩra ngamũria ũikaraga kũ, kũu nĩ kũhana atĩa, mũikaraga atĩa gũkũ. In fact, I got a very good advice. Yeah, through that you got akorwo nĩ niĩ hana ũguo, andũ aingĩ nĩ andũ aingĩ mũno mahana ũguo. Rĩu tũkĩ create website, rĩu andũ atumia mageteithanagia wene kwene. Now 15 years. Joy nĩ atũtarĩirie ciĩgiĩ sako ya African Women in Europe. Diaspora sako nĩ ciakoretwo cia launch, tũgĩ advise on, this was a good institution to register. We were very tũrĩerũ mũno, tũkĩte 2 years, twakinya 2 years and a half. But nĩ ikoretwo ĩna maũndũ maingĩ sako icio nĩ regulations cia Kenya, tondũ ciregistrĩtwo gũkũ na ciregistrĩtagwo gũkũ ta sako iria ingĩ, no ũrĩa ĩrĩa diaspora. Atumia marĩ biashara nĩo tũheaga loans. That's what we want to do. Na onakorwo members kwĩ mũndũ ũrenda gũcokambĩria biashara no ahoe loan tukamũne. And then later on, but meciria maitũ marĩ gwaka handũ
twakura tutirenda gukurira kuria retirement practically hamwe tondu kuria gwatwikire mundu ikara Njerumani muno ri tutiotaga ku adapt rigi twacoka niguo tugire tugwaka nyumba tuikarani hamwe kumwe twike rento kumwe twike apartment cia kurent uguo Joy ni arariria mundu uria uri na itanya ria guthie mabururi ma nanja. Kindo kiria kinene ndira mundu what you need is here kiria urenda ki haha ni ucenjie uria meciria makuria wiciragia uti mundu agire kuhe rutha gwika anything na tuthie beyond gutindaga kuga turandika wira no mwaka wandika wira ugeni wakinyire kwina maundu maingi ugika ukuguo na ndungiona uri haha muronaga what is going on around waumagara niguo urona kuguo gutire mana maumaga you have to work hard for everything na andu maciadio agukuma indo maka appreciate aga tondu ira mundu uri arutaga ni muingi muno you need to appreciate them. Rugano ruru rwa Joy Wanjiru niruo ruratwe kanya ga kwamba guikiria oro hanini tugicokereria ni tugukorwo tukiigwa ciigie William Kinuthia uguo ndukae guthie haraya. Nĩ tũrakunyita ũgeni gũkũ Alba Garden nĩ apartments cirĩ kũndũ gũthaka na kũhoreru mwena wa Kilimani Nairobi barabara-inĩ ya Kasuku kũnyitana na barabara ya Lenana. Kũrĩ na motungata mothe hamwe namo arĩ gym, lifts, kamera cia CCTV, intelligent locks, clubhouse, kũndũ gwa ciana gwa gũthakĩra oro hamwe na swimming pool nene. Tũrĩ na studio apartments, penthouses, 1, 2 na 3 bedrooms na thogora nĩ mũbacĩrĩre tondũ nĩ kwambĩrĩria mirioni 5.8 tu. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra Alba Garden ũkũhĩtũke. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra thimũ namba 0735939999 kana ũtwandĩkĩre email nĩguo kũmenya maingĩ makĩria. Nĩ mũkiũĩ nĩ kũrĩ na ngathĩti ĩkoragwo Ruraya ĩtagwo The Diaspora Times. Ũngĩkorwo no ndũrenda kũgathĩrĩria kana nĩ mũgũnda kana nĩ nyũmba yaku wenderie arĩa me diaspora, no kũhũra thimũ na nĩ ĩgwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ĩyo ĩthomagwo kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ nginyagia Kenya. Hũra namba 4-9-6-6-8-5-5 USA. Nĩ wĩriragĩria gũthiĩ thabarĩ Masai Mara kana Mombatha kana gũcera bũrũri wa Ngeretha. Jungle Dwellers nĩ kambuni ya thabarĩ ĩkoragwo kũrĩa United Kingdom na yendagia tigiti cia ndege cia gũthiĩ kũndũ guothe na ĩgathondeka thabarĩ cia Kenya oro hamwe na bũrũri wa Tanzania. Aranĩria nao kũhĩtũkĩra namba ya thimũ nĩyo +44 0745 04 kana umacerere rurenda-inĩ rwao nĩruo www.jungledwellers.net. Nitwacokereria mwiroreri tuingire thiini wa gikunjo gitu gia keri na ningukwirite ni gutukorwo na mugeni witagwo William Kinuthia uria niwe mwene Rapids Camp Sagana. Reke tuigue rugano rwake uria rutarie. Karibu sana bwana William thiini wa tabarira ya kwigirika Ruraya. Thengio muno, ndakena muno. Ni director wa Rapids Camp na ina miaka 15 riu na ni tukirutaga mawira ma water sports na kumarehera maundu tofauti kidogo, maundu maria matarari ku bururi-ini miaka iyo irariho. Koguo ndi gitio kinene na ndi gikeno ni ta William ukorwo riria ndiracemania na group cia andu aingi ngenaga muno. No twende kumenya William Kinuthia no background yaku mathomo kuria wathomeire kuria waciarirwo. Ndaciarirwo itura ritagwo ria Kagumo-ini. Kagumo-ini kundu gwitagwo Kiru mwena wa Mathioya. Ndathomire primary itagwo Mananga primary school na ngicoka ngigithoma high school party nene ndacoke ngithomera Nairobi na ngikirikia githomo na college yo ngithomera o Nairobi. Okay. Na college wathomagira kothi iriku? Ndathoma kindu gitagwo marketing na little bit maundu ma civil engineering. Tondu ndacokire ngigia kamweke ga gukorwo nginyitana na jeshi
koguo haria ndathire ndanyitana na jeshi he maundu nderutire massive engineering. Tutaririe uthiite mabururi maigana no magwete hihi? Mabururi ni thiete maingi. Ni thiete Ngeretha ni mwetaga England, na ngathi Njerumani, ni thiete Faranja, ni thiete bururi wetagwo Greece, ni thiete Egypt, ni thiete America thiete cities hakuhi ciothe. Na nikio ndirauga mabururi 23 ni maingi na kundu kuingi nginya guku Africa, na mothe wathia wira mothe mandathia wira kuringana na wira wakwa uria wandwaraga. Ndathia wira. Ni mathina mariku watunganire namo tuge wi kuu mabururi macio wathiaga? Wa mbere kwi kundu ndacemanagia na language barriers, yani ugakora tarau Njerumani ugakora ndiui Kinjerumani na ndi kuu. Thina ni barrier ya language niyo yakoragwo thina munene muno. Na riu tonu wacokire ni skills iriku wakorirwo ugilane na kuiria iguteithitie ngina thaa ici? Wa mbere ona ndina kuu ni ndathire ngithoma maundu mangi maingi nginya ma mai-ini. Umuthi uyu ndi mwarimu wa jeshi, ni thomithagia military skills cia mai-ini, so ni ndutite wira ucio for the last 8 years. Gitumi giaku kinene gia gucoka guku bururi-ini kiari kiriku? Ni ndonire kwina opportunities nyingi, nikio ndacokire tondu riria ndokire guku na ugi ucio wothe ndarutire Ruraya, and especially mwenda sector ya mai-ini. Ti undu wathiite na mbere, especially Mount Kenya region. Nikio ndokire riria ndonire rũĩ rwa Thagana, ngiambiria guiciria nĩgetha kwambiria water sports, na nikio umuthi uyu ndiraruta wĩra ucio. Ni services iriku mukoragwo mukiofa guku Rapids Camp tofaga services nyingi. Actually ithuĩ nĩ ithuĩ camp ire Kenya iki ikaga activity nyingi kuri kundu kungi guothe thiini wa East Africa, tondu twina 23 activities. Ni tukorwo na kindu gitagwo zipline, ni tukorwo na kindu gitagwo white water rafting, ni tukaga kindu gitagwo team building, ni turi kindu gitagwo geckos, abseiling, ni turi rock climbing na ingi nyingi. Na actually ni twari very fortunate tukoretwo maita meri tuhetwo mweke tuhana Rapids Camp ohoro wa co-host mathako ma Africa yothe, Olympic qualifiers for canoe. Na in terms of business ni muricivaga andu kuma nja wa mabururi mangi? The last 10 years to receivete mabururi 143 nationalities aria mokite guku. Ni undu woguo ni ndatuirwo chairman wa tourism Murang'a. Aya, riu we ni ugikoretwo nja wa bururi na ugathie mabururi maingi muno, ni atia ungitara mundu ucio wina matanya ma guthie nja wa bururi? Wa mbere guthie nja ti kuru. Ruraya ni uguthie no guthondeka mbeca, no mbeca icio kaingi andu mahuthagira kuu, tondu noguo maundu me maritu. Nie ni njiraga Kenyans, mundu wothe wina meciria nduka waste time yaku muno gwiciria naku, ambiriirie na kiria wina kio. O mbeca icio nini ri, ngiri icio 20 ri, ungikorwo nacio ri, ambia nacio. Thengio muno ni undu wa gwitikira kunyitanira hamwe na ithui. Ndiramenya mwiroreri ni akorwo akithoma undu umwe kana maundu meri rugano-ini rwaku. Thengio muno, ndakena muno, na mundu wothe ungenda guka guku no book no athi online. Website itu ni www.raftinginkenya.com, na no atuhurire thimu ungithie thiini wa website iyo no rore contact itu no tuandikire marua na tugugucokeria. Thank you. Thengio. Ni twacokereria thiini wa ikereka ritu ria gatatu na muthenya wa umuthi Alex ni arikitie gucokereria kuma agicigirira gia St Helena na nitugukorwo tukimuthomithia ciugo igiri tu cia Gikuyu. Alex, karibu sana. Asante sana. How was St Helena? Very refreshing. A good touristic area. Leo nataka nikufunze 2 words only. Kuna Atumia
Atumia. Yeah, una pronounce vizuri. Inamaanisha? Atumia inamaanisha wanawake. Wanawake. Ndo hao Joy aliweza kushika akatengeneza kikundi cha wamama. Kitu kingine nitakufunza siku ya leo, nitakufunza madhako. Madhako. Na unaongea kama Mkikuyu wewe. Wanyita piu. Madhako ni michezo. Michezo. Yes. Na hau niho tukorwo tugitirihira tabarira itu ya kwegereka Ruraya muthenya wa umuthi nginyagia kiumia giukite ni njitagwo Wanjiru wa Mora. Njitagwo Alex Chamwada. Bye bye.